Kĩmera gĩa gĩtũngũrũ gĩkoragwo kĩrĩ maita matatũ mwaka, kuma mweri wa Januarĩ, mweri wa 3, mweri wa 8 na mweri wa 10. No thutha wa ũnyihu wa mbura mĩaka 3 kĩrũmanĩrĩrio, arĩmi a kaunti ya Nyĩrĩ matinahanda gĩtũngũrũ kwa ũingĩ mwaka ũyũ na mwaka mũthiru. History ya wendia wa gĩtũngũrũ rĩ, gũtirĩ twakorwo tũkĩendia bei icio tũrendia, na gĩtirĩ gĩakorwo kĩagĩte gĩthemba kĩu kĩagĩte. Kiro thaa ici rĩ, irendio between wholesalers tũrendia na 150 na retailer wakora marakwenderia nginya 170. Thoko nene ya gĩtũngũrũ gĩa kĩeni ĩkoragwo itũũra rĩa Kĩawara. Gĩtũngũrũ gĩa kĩeni kĩendetwo tondũ nĩ gĩtungu na gĩkoragwo kĩrĩ kĩũmũ wega na nĩ gĩikaraga kahinda karaihu gĩtagũthũka, o ũndũ ũmwe na kĩrĩa kiumaga thoko ya Arusha, Tanzania, gĩa icigo cia Ngage na Mang'ora, kĩrĩa kĩendagio mũno Nairobi na icigo iria imarigicĩirie. Arĩmi acio a Arusha o ta arĩmi a kĩeni, kĩmera kĩa January na March mahandire mbembe na ngano handũ ha gĩtũngũrũ. Nyihu wa itũngũrũ ũkĩte tondũ hakuhĩ mwaka mũgima gĩtũngũrũ mũgũnda kĩrendagio kiro 20, na kiro icio 20 arĩmi nĩ marahĩire mũno tondũ gũkũ gĩtũngũrũ twenderio 20, gũkũ nakuo tũrokaga tũkendia kiro ciringi 30. Koguo neti ya kiro 20 tũramĩendagia ciringi 600, na arĩmi nĩ marahĩire mũno. Mahĩa mũno maraopti gwĩka ũndũ ũngĩ. Mĩeri 2 mĩhĩtũku nimeuza kitunguu for more than 10 years, sijawahi ona hivi bei ile imefika sasa, imekuwa juu zaidi. Wananunuzi arĩmi kwaga kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno tondũ ta gĩkĩ gĩa Tanzania nĩ matigĩte makaga kũrĩma gĩtũngũrũ makarĩma ngano. Arĩmi a Arusha nao monire thogora wa mbembe ũrĩ igũrũ gũkũ Kenya ũkĩhũrana na thogora wa mũtu wa ngima, magĩtiganĩria gĩtũngũrũ makĩhanda mbembe. Nao arĩmi a Kĩeni na Isiolo marĩragio nĩ thogora wa ũrĩmi wa gĩtũngũrũ ũrĩa ũrĩ igũrũ ũkĩringithanio na baita. Kwa mũhiano, nuthu kiro ya mbegũ ya gĩtũngũrũ yumaga gatagatĩ ga ciringi 17,000 na ciringi 20,000 kũringana na mũthemba wa mbegũ, na wongerera mbeca cia bataraitha, ndawa cia igunyũ na cia heho hamwe na aruti a wĩra. Ĩka ĩmwe ya gĩtũngũrũ yendaga hakuhĩ ciringi 100,000 kuma kũhanda nginya kũgetha. Ti saumu, tirikiti na gĩkĩ kĩngĩ kĩa mahuti ciothe ciĩna thĩna mũno. Ta rĩu saumu box ĩno ĩmwe ĩrakinyia 4,400. Rĩu koguo tũthiĩte kuona piece ĩyo tũkũmĩendia ciringi 30, ona customer nĩ arakaya mũno. Gĩkĩ kĩngĩ tũgũthiĩ kwendia kiro 250, kwĩna thĩna mũno. Makĩria ma ũguo, kũrĩ mbeca iria mahũthagĩra kumĩria mũgũnda na ningĩ maga kumĩria cikagũrwo nĩ broker arĩa makuaga na ciringi 20 kana ciringi 30 harĩ kiro. Rĩrĩa mũrĩmi arathimwo na magetha mega, nĩonaga tani 10 iria imũrehagĩra gatagatĩ ka 200,000 na 500,000. No kaingĩ matigagwo ona 100,000 mahũthĩrĩte ũrĩmi-inĩ kĩmera kĩgima. Rĩu thaa ici mĩgũnda na arĩmi na kĩ mahandĩte ngano, koguo gĩtũngũrũ nĩ tũgũthiĩ na mbere kwendia goro. Harĩa ũraheagwo ciringi 23, 22.5, ũraheo ciringi 17. Nĩwona rĩu ciringi ya Kenya bado no yagĩte hinya against the currencies cia surrounding countries. Endia arĩa marĩ na ũhoti wa kũgũra kuma nja ya bũrũri rĩu mararuta Ethiopia na mĩena ya rũgongo ya Somalia, kũrĩa nakuo thirikari ĩrarĩhia igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana rĩa kũrehe kuma na nja. Rĩu ona mĩrugĩre nĩ ĩcenjetie mĩciĩ na mĩkawa-inĩ, andũ magĩetha njĩra ingĩ cia gũcaria cama wa gĩtũngũrũ irio-inĩ. Rĩu ona tũrathiĩ kwa gwetha itũngũrũ cia mahuti nĩgetha kũgeria gũkĩ nĩ ũndũ wa biacara, nĩ ũndũ wa bei ya gĩtũngũrũ tondũ ĩrĩ igũrũ mũno. Kĩu tũtirahota kwĩgũrĩra tondũ kĩrauma hakuhĩ 200 kiro, na tene tũgũraga nginya 50. Rĩu nona tũrathiĩ tũgetha itũngũrũ cia mahuti tondũ nĩcio easily available na nginya bei nĩ friendly. Tondũ tũragũra kiro 150. Rĩu ĩrabidi mũndũ agũre agayanie maita merĩ, kĩmwe aruge ranji kĩrĩa kĩngĩ supper. Mũthee ararehe thĩna arauga ndamũrugĩra chemsha rĩ, agũthiĩ kwa neighbor. Gĩtũngũrũ gĩtirĩ alternative. Gĩtũngũrũ ti ta nyanya atĩ nĩ ũgũthiĩ supermarket ũgũre tomato paste ũke ũruge nayo, ũke alternative ya nyanya. Gĩtũngũrũ no nginya, irio no nginya ikorwo na gĩtũngũrũ. Na gĩtũngũrũ nĩkĩo taste ya irio. Rĩu gĩkĩ ndona nĩ gĩtungu ũguo. Rĩu ngũtaragĩria ũhoro wa kwamba kũrĩa mahuti maya mũthenya ũmwe. Stem ĩno no ũrenge maita merĩ nĩgetha rĩu ũhũthĩre thikũ igĩrĩ. Rĩu he gĩkĩ he ciringi gĩbaũ no ũhũthĩre thikũ ithatũ. Ona nĩ kĩrarĩo mũno, ũrĩa ndĩrendagia tene tiguo. Ũndũ wa magegania nĩ atĩ mabũrũri mangĩ marĩa marĩ na ũnyihu wa gĩtũngũrũ nĩ hamwe na India, Philippines, Morocco, Turkey, Kazakhstan na mabũrũri mamwe ma Rũraya ta Ngeretha, kũrĩa kĩmera kĩa Afrika ya rũgongo kĩanyihirio nĩ wagi wa mbura na mbara ya Ukraine. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.